Gatha Shama nyamwiroreri niguthie na mbere kunyitanira na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarĩrĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra. Mbere ya tũthiĩte break nĩ twagũkorwo tũkĩigua uge wa ikaria kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũu nakuo Peter Mwangi nĩwe wĩhandĩte cemba nĩguo tũrehere uge wa aikari. Peter Mwangi agĩkorwo ũranjigua na njĩra ĩgwete mwaroni wako. Thengi muno Kit Muthoni na ikua wa Boshinda mwamukira wega ndi guku county-ini ya Nyandarua na toguo ndereti irathie na mbere kwarĩrĩria maundu megiĩ maundu kana ũtungata wa ũrigiti thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩteta nĩ kwa rĩngĩ gũkinyĩrwo nĩ motungata ta ũrĩa magĩrĩirwo. Ũkona andũ nĩ marauma kũnene magakinya thibitarĩ kaingĩ na kaingĩ magakora rĩngĩ ona ũtungata ũrĩa megũbataraga nĩ maga na rĩngĩ ona ndawa cio ciene nĩ maga. Na haha ndĩ wodi-inĩ ya Gatimu na twina MC wa wodi ino etagwo Dan Chege na ngwenda ndarĩrie hihi to nĩ nyumukoragwo kũrĩa bunge hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũkĩbacĩrĩra kana gũtindĩkĩrĩria gũtigĩra ũtungata wa heani wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wakinyanĩra. Karibu gũkũ kwa Inooro. Thank you. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dan Kanigithĩnji Chege, MCA mũcagũre kuma itũra rĩa Gatimu Nyandarua. Na reke njuge otogo wa Julia wĩra itũra twĩkũrĩa bunge wĩra twatũmirwo no Wanjikũ ithuĩ twatũmirwo Wanjikũ kũrĩa bunge tuka represent andũ tugatwara mateta mao kũrĩa mathĩna marĩa mena mũtuka matwara kũrĩa ũguo kuma kũrĩ ithuĩ ta heshimiwa na macio mangĩ tukahota gũkinyĩria governor twakĩmwĩra kuhana. Reke njuge ago nĩ ũndũ ũcio wa kiũreki wa Julia ũhoro wa thibitarĩ ũrĩa cihana. Reke njuge citiaga challenge tandega teno rĩngĩ no njuge ti kwega ona gwĩtuĩka ũrĩa wothe kũrĩ ũmũthĩ ũyũ gwĩciria thirikari ya mũgathe governor ndũngĩringithia na thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩho. Twakorire kwĩna challenge nyingĩ mũno ndagĩka mũgathe witũ ataingĩrĩte governor witũ ataingĩrĩte nĩ kwari na challenge no tũngĩtwo compare hingo ĩyo no ũrĩa ũmũthĩ ũyũ kũhana. Reke njuge kwĩna improvement na njĩra nene na reke njuge ona gũkorwo na challenge kwĩna challenge ya kwaga ndawa tũtingĩorota governor witũ nĩ ũkorwo atĩ ũrĩa wothe kũrĩ mbeca cingĩcerwo kuma kũrĩa national government. Governor witũ na arĩ na wendi wa kwenda gũtungata andũ ake arĩa marũgamire nake nĩ gũkũgĩa na kahoro ũguo na nĩkĩonaga ũgathiĩ ũgakora ũmũthĩ kwĩna ndawa rĩngĩ rũciũ gũtikĩrĩ nĩ ũndũ ta atĩ onake governor mbeca cianyiha kũrĩa rũgongo kana kũheo mbeca kuma kũrĩa national government onake arĩ na wendi mathibitarĩ maitũ magĩe na ndawa. So nĩkĩonaga kwĩna ndire gwakorwo gũtirĩ ndawa kana ũmũthĩ nĩ kũrĩ rũciũ gũtirĩ. So no reke njuge atĩ ũrĩa wothe kũrĩ no na taithio tugale go put effort twatwara complaint icio kuri governor na ke governor itu ni governor mwega ni mundu uthikagiriria andu reke ngikiugie uguo agitwira udani na ni ageragia na njira nene tugitwo kwari uhoro wa ma tutaruga konta kure JM ni kwa na challenge kwana challenge yako ni wathi kure attendance service ciheanagwo na njira njega no kuma governor yakũrire maitho umuthi ungithi kure JM reke njuge uria wothe kuri onago ri gutiga andu matego mataruta wira na njira yagirire no kuma governor intervene undu ucio umuthi uyu tikuru taru ni njira kuigwa ni twega kuigwa governor Kiaria Badilisha akiuga kwina mubango wa kwandika arigitani makiria hihi undu ucio ni guteithĩrĩria gukinyaniria motungata kuri muingi especially kana makiria guku matura-ini. Reke njuge governor witu ni ahuranite na undu ucio muno akienda madagitari mongererwo tati ni ukora nginya guku agonta guku wodi-ini ici citu ni ukora ni ugukora kwina unyihu wa madagitari na ke governor witu ni taru ni tumwirite maundu macio mothe ta nikio tukoretwo turi wakirici wa Wanjikũ Nyandarua so ria tumutoirie maundu macio guo negete gu put effort tugerwo madagitari nigetha no service ya utungata wa Wanjikũ cikorwo ciri njega. Yes good. Gwenda tukinyia hau ni undu wa mahinda toguo wethikiriria ni ati ucio niguo uge wa MCA wa wodi ino ya Gatimu akigeria kuthathaura makiria megie morito maria makoretwo namo itemine ria gukinyaniria motungata ma urigiti thini wa thibitari cia muingi na kuma guku wodi-ini ya Gatimu guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Oljorok county-ini ya Nyandarua handu-ini ha session ya Inooro TV tabarĩra-ini ya uge waku ni njitagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi ni guturehera uge ucio wa MCA wa kũrĩa Gatimu niwe John Kĩrũ Wambui na tondu ni turi na MCA ngĩ kuma kũu wa Gĩbĩbĩri uria no
chair kana ni muikariri yetu wa kamiti ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyandarua ni gukora agitutariria hihi maundu macio MCA wa Gatimũ ikorwa akiuga ati o ni monete kuri na uguni kana ni gukoretwo na improvement guka ni sector ya ugima wa mwiri. We nurona ta gukoretwo na improvement no hau gabere-ini tukoretwo twaigua andu makiuga aria ni hamwe na MCA wa kuria Baragwe David Mathenge akiuga ati uria we arona kwao kuhuana arona ta motungata maya maugima wa mwiri mafatie gucokio rungu rwa thirikari nene marutwo kuri thirikari ya county. We uge waku wegi horo ni uhuana atia? Thank you. Na woni uria Mheshimiwa Dan John Kerwabo yari hau kabere uria ruta ucio ni woni wake tondu mundu ni afatie gwikona woni wake na ningi akena korwo interview yekwo mundu wa Gatimũ uria urathie kuoya services ani ageria kugweta horo wigie dawa ukaigua dawa gutire tariu thibitari kuria gugwetwo Divai dispensary iyo ĩ mwisho wa kuria Carampton tuga Nyandarua yumite Kenton guthie Carampton no nyende kuigua mundu ucio wi hau na njere gukwira ri egukwira tutire na dawa cia kuigana ni uguthi haria ona ukore ringi nginya icio cia menyone ciagire ni ithirire ona icio iria angikorwo akibatara including bandage na no nginya twambe twitikire twina thina mathina maria twina mo ne meri gutire dawa gutire ti njiganu na tutire na andu arutia wira akuigana na uhoro cio twauga wigi structure gwaka structure ri ti undu muru gwaka structure tondu no kono machine icio cigukirehwo cia kiriu ri cigugibatara structure no turona twarikia gwaka structure ri riu twikire infrastructure tutigirire arigitani mekuo tutigirire wira ni urathi na mbere na ngunaro na JM tondu niyo thibitari iria nene thini wa Nyandarua ngauga atiriri JM ri ifati gukorwo na ndagitari maiganite ifati gukorwo na dawa ciganite ifati gukorwo ikihana services 24/7 but ni uguthi ugakora atiriri CT scan ni a breakdown yumuthi ya breakdown yumuthi ri ekwea the next 6 month 8 month effect niki andu aya mekurifaywo na Ikuru ona kana ni tukugaga ati kwina revenue ira collectwo thiini wa mathibitari ri kiria gwika ni gucoka thi na andu mekwanjia kwaga imani na thibitari tondu arathire aretha CT scan araga koguo ri mathina maria mekuo kwina mathina man made poor governance andu aria me thiini wa system ici ni andu materemenya na makamenya atiriri ugima mwega wa mwiri ndwetagirira ni utindekane naguo no ko ne athuka umuthi tha icio real time otoria mitambo eno muthenya wa muthi iraikara kimonitagwo niguo tukorwo twi live throughout uguo niguo ugima mwega wa thibitari uhana na koguo ngicokia kiuria giki kana kia ugima mwega wa mwiri ubati kurutwo national ubati kurutwo county government uthi national ri aja yakwa ni atiriri ni SHA tondu riri ni turari na saga cirari cia KEMSA ri dikiri county ini thiini wa national government tugakora kwina ngukumio no fori wa besha wina gikiro kia iguru koguo corruption ri ni iratuma services ici cia undu ucio ngi naguo ni atiriri uria ngwirire Abuja declaration yaugite 15% ya besha ici citwarwo haria thiini wa county government no ikaga gukorwo igitwarwo na niho Mheshimiwa kuma Kirinyaga uga atiriri ni turenda ningi accountability thiini wa county government ko no twari uhoro wa question ya accountability ya besha ici nini ri ona ici ingi ciguru ni kuga atiri ni cikuruke tondu twa county ciothe hamwe tondu the more turathie tukiugaga mambe ma county iria nini ri no gwo iria nini nacio iraiyugo kuria county koguo ri gugatwika atiri tariu twaheana dawa thiini wa Nyandarua ri cia igana ria 65 ri mekuringithania na Kirinyaga ati kuma na 350
kogo ici 165 wona ciara ujo haria ri governor na tondu ndare tutire turakire telemedicine na tutigire turekira baciri cia kiriu cia kumonetari arara uchi haria akirikio guo hwaine ndawa ni ithire ni cihirwo koguo gucigurira chemist ye ci hau na no he kwiragwo atiri ni kuri na nginya andu maingirire mararuta wira na thirikari no mwe no ri ungiri mararuta ndawa icio makenderia arwaru aria koguo riu Wanjiku wa Kenya ri eha Wanjiku wa Kenya handu confused tondu riu arerwa atiriri kwina SIF ni guka na ni gukorwo na insurance ino na wona yoka ri ni ukuona motungata no thina ni ucio thina ti ucio ni structure njega cigo atiriri ati ona tukirehe SIF ino andu ni gukorwo na system ati Nyandarua mbeca ici turaroketi milioni 250 icio turauga cia ndawa ri ndawa icio ni cia kinyira mundu tariu ni kuheana ici ndazingirikia atiriri JM wathie no uthondekwo na marikia guthondekwo ri ugakora ukerwo ndawa yo gutire no hau mwena ugakora mundu uragwita agwita ri akagwira ndawa yo boss ni ironekana na mbeca ici koguo within wa institution ya thibitari ya thirikari no uragura ndawa iria cibati gukinyira andu no horo cio ngi wa model ya service ni tukubatara turore icio yegie dispensary health center general cibati gukorwo cie free no ni atiriri ciakorwo cie free ri governor ni kigiratu mathie kuria majie kurihia ni tondu national government ni regire kurehe mbeca ni ciagire koguo marenda riu andu aria mutaratara uria wari kuo wa kuriha gibao tene national government yaugire ni turirihaga mbeca icio no magicoka makidisone na riu athie warora undu ungi ona national government irekari tari tu twina universal health coverage makiandika marigitari makimoya na contract no makiuga atiriri Nyandarua twa mwandikira mandagitari 160 no thini wa miaka iri kana tutigori new contract muma absorb no counted human na mbeca koguo mara mandikira kia hinya community health promoters ni angi national government yakauga atiriri ni twara uchi program ino magoka na kiti ni turiheaga andu aya 2,500 ithu ta Nyandarua ri twina andu 1,260 tukamaigira 26 million koguo turamahe stipend iri kuma kuri national government ya 2,500 ri ithu tukamahe 2,000 thina ni atiriri mbeca icio ri moiga budget ini ri ringi ukaigua stina makinyira so mathina maya no nginya riu tuke na tugie na anja tondu Kenya tutirathama kiria turika ri ni kugia na anja cia kuga atiriri kumania riu na haha ri tugie na undu uniform tari Murang'a kiria kirathi na mbere ri ni gukorwo governor ri MCA ri ni oi mathina maria mothe makoretwo mekuo tondu MCA ni mundu wa ground athikagiriria ground na rikora perform wega governor Kang'ata no kihakiria kinene ni atiriri arikia miaka yake 10 ri uri okoerera ri ni akahota gutwarithia tondu ni initiative yake ri ni akahota gutwarithia so the question is ni athiete wega na ni arathiirira wega no ni atiri tukugia na long lasting solution tondu health ndungithaka nayo na koguo riu reke tuone action kumana na ruge witu wa kwana ori ongiri ni tugie na action Senate na National Assembly ni mokire ona riu magerie kugitira devolution. Thank you muno mbere atuthiete kuri kuwa Morris no nyende ututaririe ihi nyu kuria county ni ya Murang'a undu mwegore tongiona mugikirira na njira nene ni uhoro wigie motungata ma atumia mohanda o hamwe na airetu ihi no tuthathaure ciigie niki mukoretwo mugika niguo kugacirithia motungata maya. Thank you Kate na nidakena ni MCA wa Nyandarua Kibibiri ni gukindira ni ngwenda gukindira ciugo icio te undu mwe ututeithĩtie na governor Irungu wa Kang'ata ni gukorwo ari MCA na ndarastra gukwelewa mathina maria mariki mari ground no uria tuuga ni twagirirwo tugie na standards ati Kang'ata agikorwo guthie miaka yake 10 ucio ngiogo kari agatutika joke hari kiuria giaku kigie matano kia kana atumia aria aritu na njuge ruciaro rwa ruciu rumenyagirirwo umuthi tuhana Murang'a ni tuete makinya ma gutigirira ati tutirathondeka umuthi turathondeka nginya ruciaro ruria rugukorwo rugiciarwo o toria tukirirwo twagirirwo tugika kindu gitagwo preventive gukira curative na mwana ajagia kumenyerero arenda kindu kia mbere tuete
nĩ tũ registaga atumia othe aritũ thĩinĩ wa mĩtambo ya IT na nĩ reke njuge ũhoro wa automation nĩguo ũrehete maũndũ marĩa maingĩ mũno tondũ twamekĩra thĩinĩ wa mĩtambo twariaraizire atumia arĩa aritũ ngiri cigana ona kĩndũ 3,000 twariaraizire gĩcunjĩ kĩa 65% matiarĩ na kandi ya thibitarĩ nyũra imagine mutumia nĩ mũritũ etereire mĩeri 9 na ndoyo ũrĩa akadeliver tukioya ikinya rĩa mbere tukiuga mũndũ wothe ũtarĩ kandi ya NHIF na nĩ registered thĩinĩ wa mĩtambo nĩ tũkũmũrĩhĩra koguo gwitũ Murang'a any pregnant mother nĩ tũmũrĩhĩire insurance mĩeri 3 tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ insurance card rĩ ĩmachuaga thutha wa mĩeri 3 koguo trimester yake ya mũico tukamũrĩhĩrĩra hau nĩguo rĩrĩa athi ku deliver ĩgakorwo nĩ ĩkiri atĩa nĩ machuire kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tũramahe kanyamu kanini tondũ mathĩna marĩa me ground no magirie mutumia athi clinic tukauga athi clinic trimester yaku ya mũico tukagũcokeria fare ya ngiri na mutumia ũcio muhete ngiri rĩ ndarĩthiĩ gũkinywa botho akugera hau thoko agũre tumatunda mwana ũcio akorwo arĩ kĩ arĩ mwega tugacoka tukamahe tuindo twa mwana nĩ tumaheaga kabagi tugetaga matano health care kena pampers kena show kena thermometer kena thabuni wa kwĩyoga wa mwana hena maguta ma kwĩhaka ma mwana na hena neti atumia acio tukamarora wega wa mũico nĩ tuhotete gukorwo tukithondeka kindu gitagwo education fund thĩinĩ wa Murang'a na ndirenda gwĩkĩra hinya wodi yakwa mwana wothe underage na mwana underage nĩ mwana we primary kana secondary ugĩte mwana nĩ twathondekire kĩgĩna gĩa kuga mwana ũcio tũkũmũcokia thukuru hatarĩ marĩhi either kwenda gũthiĩ vocational training tondũ nĩcio tũgĩkoragwo nacio kana secondary school agũcoka atarĩ marĩhi nĩ ũronire kũrĩa Kĩrwara nĩ tũrathondekire wodi ĩmwe thaka mũno tũramĩta lactating mothers ward atĩ mutumia wothe wĩna kana kanini rĩu hena rumu tũmathondekeire kũrĩa Kĩrwara level 4 akorwo atĩ no ongithie mwana wake hatarĩ atĩ na gũstruggle nũĩ mathĩna marĩa atumia mena kana magĩaga wĩ mũingĩ-inĩ mwana nĩ anyotire nĩ ũrenda kũmũhe irio ciake na rĩmwe nĩ tũcokagĩria atumia ngatho tondũ gũkinya hau nĩ kĩrathimo kĩnene njĩtĩkĩria ngwete kaũndũ kamwe ndaigua karĩ kũndũ guothe Murang'a gwitũ twĩna thĩna ũcio wa gũkorwo atĩ indo iria tũhũthagĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ irathũka mũno na tondũ ukinyanĩria witũ wa ũtungata ti gũthondeka macini icio nĩ ũrakora macini ya CT scan yathũka no ĩthiĩ mwaka mũgima ĩtarĩ eka atĩa yathondekwo harĩ kinya tũroire ta Murang'a tũrekire kĩndũ gĩtagwo equipment leasing tũrauga atĩrĩrĩ indo ici x-ray machine na CT scan rĩ tũreta andũ arĩa macithondekaga tũramera atĩrĩrĩ twĩna rumu haha ũka tũkũhe handũ ũngĩiga macini ĩno o mbeca iria tũrĩhagia mũikari wa Murang'a nĩcio arĩrĩhagia na nĩkĩo yathũka agakorwo atĩ macini ĩyo ndĩngĩrara ĩtarĩ thondeke no tungata ũyũ tũraũrehe nginya wodi ta rĩu gwakwa Kĩrĩa-inĩ ndĩna dispensary igĩrĩ cirakĩhũthĩka na telemedicine ugakorwo atĩ mũrwaru angĩthiĩ dispensary-inĩ ĩyo nĩonwo nĩ ndagĩtarĩ mũnene erwo nĩ arenda gũthimirwo gĩkorora thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ Mathari kana Murang'a ũngĩtara tigiti ũrĩa kũhũthĩra gũthiĩ gũthimirwo gĩkorora kĩu nĩ mbeca nyingĩ makĩria gũkĩra ũrĩa tũngĩigire macini yoha rĩu tũreta andũ acio moke maige equipment icio hakuhĩ na Wanjikũ na nĩ tũrakiuga mũrwaru tu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ specimen nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩka atĩa tũrakĩgĩa nginya na kanyamũ karĩa getagwo drone atĩ ũtungata ũngĩkorwo nĩ ũrabatarania thĩinĩ wa dispensary ka drone kau nĩ gagũka gacioe na gacitware kũ gacitware gĩthimi-inĩ thank you so much ihinda rĩrĩ tũikĩrie ikua nake tũgĩthiĩ na mbere no nderetie no ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ kana makaunti-inĩ maitũ nĩ twakĩigua kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a makinya marĩa makoretwo magĩtacũkia naguo mwena ũrĩa wa ikua nĩ tũgũkorwo tũkĩigua hihi kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga na Kiambu nĩ makinya marĩkũ matacũkĩtio ikua mwaroni waku
Thengiũ mũno Kate nĩ gũcokereria mwena ũyũ ndĩraigua mwena ũyũ na ithuĩ nĩ ithuĩ arĩa twĩna mathĩna maingĩ njĩtĩkĩrie na mwerekeri ambe anjĩtĩkĩrie thome ndũmĩrĩri ci haha nĩgetha maigue to arĩa twĩnao studio tondũ tugaga ũyũ nĩ uge waku we nawe ũrauga atĩa njĩtagwo Pastor David geithie MCA Mathenge mũno na ũmwĩre nĩ araruta wĩra mwega mathĩna Kĩrĩnyaga nĩ maingĩ mũno ũici wa mbeca cia mũingĩ na kwaga motungata thibitarĩ nene no citirĩ ndawa hai Kiambu kila kitu malipo si dawa si vipimo tunateseka sana. Hi Noro, what MCA is saying is true. Juja Farm Health Center is charging consultation fee. I prefer chemist. Ucio arauga kaba guthii gwi chemist ukira guthii kuria thibitarĩ ya Juja Farm. Uhoro ucio ni wa ma muno tondu ira ndirari gicuru dispensary. Arwaru marari anini tondu wa marehi maria mekuo. Ndirarihire 300 na ndinaheo ndawa ciothe tigoni nakuo ndathire thaa 2 na ndonire ndagĩtarĩ thaa 11 ndionire ndawa ona ĩmwe wa matangi nĩ atige kũrĩhia thibitarĩ kwĩna thĩna mũikari wa Gĩkambura etagwo Esther watwandĩkĩra twandĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri yaku tareke twambĩrĩrie na kũrĩa kwanyu Kiambu mũrarĩhia andũ thibitarĩ nĩkĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ na uge kũrĩa bunge-inĩ yanyu mũkiugĩrĩrie andũ matige kũrĩhio thibitarĩ tondũ ici nĩ ndũmĩrĩri iria ndagĩthoma no kwetwo gũgĩcoka tũkĩrore cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ thengio mũno kĩrĩa niĩ ngwenda kuga na ngwenda kwĩra gwĩciria nĩ wega nĩ waiguĩra hau niĩ kĩrĩa njĩtĩkĩtie thirikari ndĩragwo nĩ njega nĩ ũndũ wa mbeca iria nyingĩ ĩrogotete thirikari ĩragwo nĩ njega nĩ ũndũ wa service ĩrĩa ĩraderivĩra andũ Tau no igwa mwena wa Murang'a mibango ĩrĩa nayo. Nĩ ngwenda kwĩra wa Matangi. Ariganĩrwo tu nĩ mbeca kwa mũthenya ũmwe tu. Agĩe na ngoro ya mũndũ. Ona tũngĩrogota bilioni icio 4.5 billion tũcige akaunti-inĩ na ciana citũ nĩ gũkua cirakua. Na andũ aitũ nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka. Tũtigũkorwo twĩkĩte kĩndũ. No kĩrĩa niĩ ngĩenda kwĩra gavana nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũhoro wa kũrĩhia thibitarĩ kũnina. Rũciũ rũrũ rũrakĩa angĩandĩka executive order tererega kwandĩka hĩndĩ atwarehagia mĩgũnda yetwĩkĩte rĩho gwĩtuka mĩgũnda ndĩkambe kũrĩhio nginya watho ũcio ũrore ũcio rũrakĩa wa Matangi angĩandĩka executive order auge dispensary citige kũrĩhio na marĩhio ma thibitarĩ macokio thĩ rũciũ ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhio dispensary-inĩ o twetereire ithuĩ MCA tũgĩthondeka finance bill tukarũnga ũhoro ũcio koguo ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno angĩgĩa na mũndũ andĩke executive order thibitarĩ no citige kũrĩhio rũciũ ũcio mũira ũthiĩte ũndũ ũcio ngĩrĩ inyuĩ mũrĩ ta mbunge ya kaunti ya Kiambu mũrĩ na hinya wa gũkorwo mũgĩtemania ndereti ya kwendekithia kana gũtindĩkĩrĩria arwaru matikarĩhio rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ nĩ tũkoretwo twĩna ũhoti ũcio no witũ nĩ ũkuoya kahinda we wake nĩ rũciũ no na ithuĩ MCA arega gwĩka ũguo nĩ tũrenda gwĩka nĩ tũrenda kũrehe motion wa gũtiga kũrĩhia thibitarĩ either finance bill yoka mbere kana itokĩte no nĩ ũndũ wa interference ya andũ angĩ tondũ na kwĩ andũ angĩ matwĩkire no present worship a governor atĩ governor agĩthi erwe kĩo na angĩrwo athĩnje andũ ao no ekũmathĩnja ithuĩ tũrenda gwĩka atĩrĩrĩ ta bunge ya Kiambu tũcenjie ũhoro wa voting tuwekire ta voting ire ya Senate by delegation nigetha riri okorwo ngoli taru ni ukora kwina wodi ino mititeirwo MC atandatu ona MC dhure twaregana na uhoro uyu ngi no arehitukia tondu ni arenda gukenia governor ru turenda kuvotagi by delegation to go Senate mavotagi ru turenda o wodi ikorwo na vote imwe nigetha mundu uri MC uri ugatuheana athia vote uge ati dispensary cirehio tukamwanirira inoro-ini tukugo no rugire dispensary cirehio nigetha marihi maya tuhote kunina undu ucio ungi ngwenda kuga thina wi Kiambu ni undu wetagwo political interference maundu mothe governor wa Matangi tiga kuhurana mo siasa ugimo wa mwiri ti undu wa kuhuro siasa ati administrator wa thibitarĩ ciothe cia Kiambu ni mundu uria wari administrator wake wa Matangi Foundation o thibitarĩ urakora ati kwina mundu uretwo liaison officer na liaison aya agimakinyite class 8 agimakinya form 2 no tondu ni makampaigna make ma ground nigetha mahure siasa hau reke ngwire thibitarĩ irenda professionalism he madagitari independence mahote kuran thibitarĩ cia ugo ciagirire no mahe kanya nigetha mahote kwiyaria muge kuria kwina thina tari gutwikite ati no warehe mundu arugamirire ati dagitari onage arwaru thate nawe nduri dagitari angihota tia kuona arwaru thate muthenya umwe kire dagitari ucio gwika nigetha nduka muhinyiririe na nduka muhure murwaru ari ukaga kero thikinyata DKU thigatundu level 5 nigetha dagitari agioka ukinya igakorwo ni nginyirie dagitari thate koguo ni no hoye
gavana witũ na gĩtĩo kĩnene ariganĩrwo tu nĩ mbeca o mũthenya ũmwe na agĩe na ngoro ya ũmũndũ amenye andũ nĩ maracaba na athikĩrĩrie ground ũguo andũ marauga nĩ tũtige kũrĩhia dispensary na level 3 na cuma ici cia andũ aya maunĩkĩte magũrũ nĩ tũtige kuuga menderio nĩ mũndũ private nĩ twĩke ũguo twekaga tene mbeca icio cuma icio tũgũre tuge store tũgathiĩ gũcokerio mbeca nĩ NHIF na ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria o kũhũra ciaca na thibitarĩ tarĩu Thika nĩ kwakirwo unit ya theatre center a cancer center nĩ Nyoro akiuma no nĩ ũndũ wa ciaca ici cithiĩte Thika ndio na Kiambu na nyamũ ndĩrĩ rahingũrwo andũ maratecekera hau ati nigetha wambe umecenjie rangi urute rangi ũrĩa wahakĩtwo nĩ gavana ũrĩa warĩho uhake rangi waku ume brand bisa yaku otoguo ũrekire ambulance ciothe ũrahenia andũ nĩ njerũ wagũra kumbe nĩ ku brand ũra brandire rĩngĩ ati nigetha yambie kũruta wĩra andũ matirenda drama na maũndũ maingĩ andũ marenda service delivery ĩtĩkĩra tu gũteithia andũ a Kiambu rutĩra andũ wĩra na Ngai nĩ egũkũrathima ngatho nyingĩ Joakim niĩ ngwĩciria gĩtĩ kĩrĩa itagatuĩka nĩ kĩa MCA tondũ ndaigua maũndũ no thire kũrĩa Murang'a kana Nyandarua tũrora maũndũ ũrĩa maikarĩte twacokereria mwĩroreri-inĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ Mathenge nĩgetha nake ndĩmũthomere ndũmĩrĩri igĩrĩ cia gwake na akorwo agĩtũcokeria ĩndĩ ndagĩka ĩno twĩtĩkĩrie twambe tũigue mamwe ma marĩa tũgũkorwo namo ciarĩkia kwĩhanda Inoro Mĩaraho.